mabati na tugekira tairo uguo ciana icio cigua cie secondary itiraigua ta ciri kundu matoro-ini uguo thukuru 36 ari 40 ciina laboratory ciina kirathi kia grade 7 grade 8 grade 9 no na thaa ici ya Swiss Peak hari irathi 14 turaka December no hari laboratory ingi ithano turongerera uguo wira ni urathie na mbere na ni gwaka na gwikira indo na ni gwaka na gwikira indo thukuru citu ithathatu ni twikitira twitaga full renovation ithatu ni ndeku na ithatu ni irathie na mbere thukuru igwitwo Ihururu na thukuru igwitwo Gicira icio ni irathie na mbere na mwaka uyu ngiri tuko tukiongerera thukuru ingi ithathatu uguo nderire andu akwa atetu Ngai angiteithia maundu megie infrastructure no twende thukuru citu ciothe ngirikia ta mwino ya miaka 5 cigakoragwo ihana academy yakio thukuru nyingi citu rutha ici ni njege yokira academy kamau na ciana by the na ndiukenda ukianderera muno ni irajia kuma private schools cigacoka public tondu public schools rutha cio thoreke igathakara muno njuki horo wa basari kamau ngiuka tetu twaheanaga basari ya ciringi milioni 20 peke yake nie ndiramiongerera maita maya matatu riu turaheana basari ya ciringi milioni 60 nicio turahuthira watho ni uragwitikiri gwika uguo ni njitikiritio tondu watho ni tuheaga up to 40% hari basari aya riu ciakinya milioni 60 mweshimiwa wa Ndetori ni kuga mwana uraheagwo 5,000 riu ukumuhe 15,000 kire ona turajirie ni kuongerera ciana iria turaheaga tene twaheaga ciana 4,000 tu riu tha ici basari ndirarigirie nayo turaheire ciana mwana ungi ciana 12,000 makiria ciana cia day secondary school citu ciothe turashiga ati o mwana arirehaga ciringi 2,000 tu per term mbeca icio ingi tukariha uguo niguo turahuthira basari kindu kigie mabarabara kamau ni tuhote guthondeka barabara kilomita ingi nengi 120 barabara cia Maramu tugatigirira ati barabara icio citu cirathukitio ni mbura ni thondeke kuma Dajia 150 kilometers ni thondeke 30 kilometers cia barabara cia rami turi na kigena kiria gitu kinini gitagwo gia kera ni tuhotete guthie tukacithinga na tugacitiga ci barabara njega kuri barabara irathi thuku muno na tuhotete gucithondeka no gwete imwe ciacio hihi tau no gwete barabara ya kuma Teto guthie wa Ndombi yo ni tumikite rehabilitation barabara ya kuma Kagumo guthie Tabaya ni tumikite rehabilitation barabara cia Maramu ni nyingi no tugi horo wa Kashima kia Waithaji no tugi horo wa Gicira guikuruka kuria Kaminjuki no jari horo wa kuria Kaigonde guikuruka kuria Gakoe ni barabara nyingi tuhotete guthondeka na hari darasha kama ugunya mbegwire imwe yari rugano runene muno Teto itanoka darasha yatwaritwo ni El Nino ya 1997 miaka yothe miaka 26 darasha raturite itakota gwako andu makahuthiraga andu maraturaga maringagia mirigo na maguru kana mathondekete twetagwa tunya mututu andu mathondeka tutasha twamikio uguo twamigogo uguo turoka turamithondeka uguo tuthondekete darasha igire matiki matwaritwo ni mbura miaka mingi ni tuhotete guthondeka maundu megie thitima na moka mau tondu ndauga ni wega umuthi he andu akwa atetu report card ndu githomo nikirahingirwo na ciana irokire na report card meheane tondu ni riu reke mahinga turahinga mwaka riu maundu megie thitima nakuo ngiuka ndakorire Teto thitima ri kindu 80% riu tumitwarite na 80% turekerire micii kamau ungi na ungi ngiri imwe free of charge kumagwithirie thitima na project yo no irathi na mbere na ndirongereire micii ingi ni nguongerera micii ingi ngiri imwe mwaka uyu ungi mbeca cioka andu marariha bia cigana kana ino ni ria ya last mile ino ni yakwa kuhuthira mbeca ciakwa cia CDF tukanyitana na andu metagwo REREC ni twitigiritio ni watho tukamagwithiria drop free of charge okay kiria o marihaga no wiring mundu ekaga no kariha ngiri imwe tu ya wiring certificate na ithu nayo tithu turihagwo marihaga mundu wa thitima uria wikaga ki wiring tha mathondekera certificate maundu macio mangi mothe tukarugamirira na twina project ingi ithano cia kuria gutarari na transformer ni tuko twikira transformer itura ritagwo Mikui Mirisho kundu gwitagwo Kina kundu gwitagwo Gurawa Gacatha na kundu gwitagwo kia Mathambo macio matura matuko twikira transformer jeru na twina project ingi ya FDB na ya kuongerera kwa kwina transformer twakira kiria raini uguo ni ndina mwihoko kama Ngai agiteithia ngiuma Tetu kana miaka eno itigaire 3 no nyendete Tetu tukorwo turi thitima igana kwa igana andu meguteithika atia megwika atia nayo riu andu magia thitima kama uri kuri maundu maingi andu itu aingi ni aremi uguo ni mahuthagira thitima icio guthia mahuti ma ng'ombe twina anake aingi itu majitie kwanjia workshop ciao cia gucindira kuria matuka-ini turi na andu aingi maraturithia njui na incubator cia thitima okay turi na andu marahura mae migunda na thitima iyo uguo thitima ni guteithia na makiria kamau ciana guthoma ira ndira launchaga thitima ici ri kaingire thiaga atimia makahe ngano kinyaga igwa tangurira ati nie ciana ciakwa ciikagira homework nja
gutanatuka ni ciana ciakwa ndicitumaga kwa neighbor cithie cigeke homework ogwo thina wotherio na gusolve hari kindu gitagwo githomo naguo ni undu very important njuke horo wa mbeu njithi kama ngioka hari TVET twitagwo Teto TVET ngioka yari na arutwo 200 200 students nitagukua yakuaga na kama ni wega ngwira tondu ni ndokire haha miaka iri mithiru ukihe opportunity njuke jariri nyamu twetaga careers and TVET open day ndikanarikana nitwikite igiri college yu reke nguhe report card ciana ciongererekete kuma 200 cigathie 1000 na 500 ni wega ogwo na riu ri ni marathomithio githomo kiratwarana na mahinda maya turi kwina indo cia kumathomithia mheshimiwa wa ndira mareheire computer 100 ogwo wa mbere anake acio ni majitie guthukuma online kwina computer Jerushua 100 na turathondeka laboratory igiri ni turarehire machine cia welding ni twajitie kurehe indo ingi itiganite ona mwaka uyu ndiramerethire milioni 20 kinyina gya thirikari nigetha tuongerere engineering workshop to twenda college yo ithomithie maundu ma technology na maundu ma technical ni tuongereire ajira centers twina igiri na tukuongerera ingi ya gatatu uguo ciana citu ni irateithika kama unjoke ngiukangirikia ri hari mupango mwega muno uyukitio ureko cio witagwo chakula moto moto na ni ndokire hago na twagwetirio horo ucio o turi onaye ciana citu cia primary schools ciana 12,000 o muthenya cireaga ranji hiu mucere ndengũ rimwe ndengũ cia githungu kana mboco mboga ona rimwe kuonekaga tunda ntoikagia hau uguo ciana ungi no ngi 12,000 makariha ke kana marihaga o ciringi 20 tu a day na tugithondeka mubango ucio kama ina very innovative way ati ona muciari angiukira akore na kibao kiroko athia pay bill hari uria moneti ura maririhaga agaikia pay bill na account number yake ona kwena kibao tu mwana ucio akaria muthenya ucio tene ciana ciira twacingatagwo tondu marendwo marihe 1,500 kiambiriria gia tamu tukiuga ehe andu aitu matithukumaga mbeca icio nyingi muthenya umwe reke marihage kuringana na uria mwana areka ati araria no mahetwo technology mari gathata gaka makoragwo nako niko kahutithio thimu gaka ti akwa ni arihite kakauga ni arihite akwa ndarihite kakauga ndarihite mwana utarihite ni atekagerio kuria muthenya ucio no muciari gakihurirwa keroro ucio ageka atia akari ciringi 20 na ciringi 20 tibesa na tibesa nyingi hari irio hiu ciana citu ciaheire rugano ira njiriga thukuru imwe etagwo gicira makijira mokaga na ngara ya cinitwo iyo mokaga na mutungo anga wa iyo mokaga ngana andu mahehu na turugano angi matengagira mucii guthira aji makora gutire niko hingi o haraga kuhinga hingirwo muciari ndari kuo okay uguo ciana icio nikenete kinya thukuru cia primary kinya thukuru citu cia private by the way thukuru imwe ya private tondu na thukuru 16 cia private schools thiini wa Tetu thukuru imwe iraugire ni irenda gutonya mubango-ini uyu witu wa thirikari no na riu uguo ni kaundu kora ni kaundu karathire fataraitha andu akwa maturamagira fataraitha karatina na kiganjo mamigira handu etago wa magana na njire anene aitu a factory citu cia kahua please akora factory yaku ndina fataraitha twaranirie tondu kwina mubango wa thirikari wa kurehe fataraitha kinya factory cia kahua factory citu cia macani cire thina turi factory imwe etagwo Gathuthi na nohoro wa macani ucio tikoto fataraitha no mheshimiwa wa Ndetero kana mbia cigana fataraitha nĩ ya thirikari yothe rendio ciringi 2,500 ucio ni undu wahitukirio tene ni thirikari na andu ni makendereirio horo ucio no undu ria wari wa bata muno muno ni kumikuhiriria tondu ndu mahuthagira ciringi 1,000 uthii kugira fataraitha ikonia rimwe tona mundu ucio ni athii hathara ni mundu wa tigiti gukombora ngari na uguo ni twamirehire haria wa magana iri haria wa magana na ine yagwo mundu wothe andu ni meandikithirie na no ukoragwo uti na system yako yandikithia ukona hingo aragurire mugunda waguthii kwariria cifu wanyu nigetha wongererwo system ine ya thirikari kuma ho ukajia kunyita nyambo ira twitaga e-voucher akone arimi akahwa acio marandikithio ni ithei good undu ucio ngene uriko leu kama eyo guciani party ya report card kuri maundu mangi ndingienda kuga hi maria twikite magongona matiganite no ni wega njugi ati mwaka ucio rathirire ni twagire na igongona inene muno twaritaga Tetu Medical and Legal Aid Camp medical and legal aid ndakuga horo wa kurigitana no horo wa gutarana horo wa mashira na tukiga na edition ya mbere njega muno mweri mwaka ucio rathirire na jokerie ceceni itu kana jokerie company to ya Royal Media Services makeria kuhitukira Inoro TV na Inoro Radio niyo manyitireire muno na tukirigita ciana tukirigita andu unginogi andu 3,000 mwaka ucio rathirire na kurigana no atuonire nyota wa motungata thiini wa andu aitu tugicira no maka tubange camp ingi mwaka uyu na camp ya mwaka uyu ni nene
na nĩ njega makĩria igakorwo hana igakorwo kũrĩa Agothi Secondary School Agothi Secondary School na nĩ Juma mweri mũgwanja Juma ĩno ĩroka kwambĩrĩria o rũcinĩ kuma thaa 2 tukahinga o hwaĩ-inĩ biũ thaa 11 kana thinacara na njĩre andũ aitũ twĩna mbathi ikamoya kuma Teto guothe o mũndũ agathiĩ matuka-inĩ makwao aingĩ nĩ manĩrĩirwo na makerora makaoyana ũguo nĩ twakorwo na mbathi cia kũigana makĩria cia andũ arĩa marĩ kũraiha raihu akorwo kĩrĩ wa hau itũra ndũgeterere mbathi ingatũ magũrũ ũkinye kũrĩa Agothi Secondary School tũrĩ na arigitani Kamau ũngĩ na ũngĩ 350 kuma marigitari marĩa manene marĩa metagwo specialist kinya andũ arĩa harĩa thĩ tumetagwo CHPs community health volunteers tũrĩ nao othe twĩna ndawa cia kũigana twĩna laboratory nĩ tũgakorwo tũgĩthondekana thĩna wa magego na makĩria Kamau ndĩna macicio 2,000 mundu koneke na thina wa maitho mundu ina thina wa maitho ni akahe macicio ni twethete macicio ma mithemba yothe karĩmba ciothe na gwakona na andu maria magaguthima nigetha uka prescribe macicio maria wagĩrĩirwo na iko kuri mundu koneke na thina ni tukiriete referral system twina thibitari tunyitanĩire nayo nigetha mundu koneke na thina ni akubatara gutwarwo thibitari ni agatwarwo ningi ni tugeka twikanya mwino itagwo registration ya SHA uguo mundu wothe utayandikithĩtie tukakona atarani tondu kama uturaugire SHA onakwa ina tumathina hii twataga teething problem tutire nengi uguo andũ aitũ nĩ meyandĩkithie warwara ndukoragia kana uthondekirwo ni SHA kana SHIF kana NHIF warwara mũndũ akorwo agĩetha ũteithio ningĩ twĩna mawakiri kĩheri andũ aitũ nĩ makorwo mena mathĩna ma mĩgũnda amwe nĩ andũ marahũrwo mĩciĩ arĩa angĩ nĩ andũ marana mathĩna ma gũtunywo indo ciao tau nĩ tuona mathina okaigwa timia makiuga kuma mũthĩ athiĩ ariũ nyina nĩ matonyire gwakwa nĩ marageria kũnyingata nĩ tugakorwo twĩna mawakiri ona mataraga gũtara andũ maũndũ ta macio maũndũ maya mothe mheshimiwa Wandeto medical campaign kũrora andũ kũgĩra andũ kũmarigita kũmahe ndawa kũheana macicio ũhoro ũcio wa mataro macio maũndũ mothe nĩ free kana mũndũ nĩ maũndũ maya matirĩ na marĩhi njethete arata tawe toguo ndagwetha ũmũthĩ ũke nigetha hote gũtarĩria andũ ũguo ndĩrĩa thire Royal Media Services nĩ makorwo magĩtũtangathĩra gwĩcia tũkwanjia ũmũthĩ tugetha mathibitarĩ tũrĩ na anyiti itemi aingĩ mũno na makĩria mũnyiti itemi ũrĩa mũnene nĩ county government itũ ya Nyĩrĩ tunyitanĩire na tondũ ũririkane ũgima wa mwĩrĩ nĩ devolved function ĩyo nĩ ya county government ũguo tũrutaga wĩra na county government itũ ya Nyĩrĩ good ndanona medical camp heige twĩrĩga twĩta Inoro kũrĩa Murang'a na nĩ yarĩ na andũ aingĩ mũno nĩ abunjire rekodi ngwenda gũkũria atĩrĩrĩ rĩrĩa mwarĩkia gwĩka medical camp nĩ mũcokaga gwĩka follow up ya andũ anyu ya arwaru ta rĩu gĩtũmi kĩmwe kĩrĩa twakorwo twĩna andũ acio tũreta CHPs ametagwo community health volunteers actually mũndũ wothe woka camp-inĩ ĩyo akamba kũgera moko-inĩ ma community health professional tondũ ũcio nĩ arĩ rekorire yugaga atĩrĩrĩ ũwetagwo Kamau na nĩ wa itũra rĩtagwo Thagĩ-inĩ na kamwone tuona ena cukari twara gũkũhũthĩra ta example no rĩtwa okay na nĩ tuona tondũ ena thĩna ũcio rĩ nĩ akũbatara follow up ũguo community health volunteer already nĩ anoti kũrĩ mũndũ wa itũra rĩake wĩna gathĩna kĩ na nĩ marĩ ndĩta njega mũno marĩ kĩbuku moka nakĩo kĩnene mũno makandĩka na nĩ kũraigua tũnyitanĩire na county government yake ya Nyĩrĩ nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ tondũ niĩ no thondeke medical camp njoke ndĩthiĩre no arĩa nĩo matigagwo kũrĩa health center citũ ciothe cia itũra nĩ igakorwo irĩ hingũre nĩgetha mũndũ ũngĩoneka kinya na gathĩna no atengerio thibitarĩ ũguo kwĩna mũbango wa follow up ningĩ no igua twĩna thibitarĩ ĩmwe ĩrĩa ĩgeka referral ona kũrĩa andũ maugĩte akwa nĩ mũndũ rĩngĩ ũrenda specialized surgery nĩ merutĩire no mũbange ũrĩa gwĩka atĩa nĩguo ũyũ nĩ ũndũ wa mũthenya mũgima mũthenya wothe wa Saturday mũthenya wothe tũtigakorwo tũgĩka ũndũ wangu nĩ andũ nĩ makĩhũtaga mheshimiwa rĩu rĩ naguo twĩkaga atĩrĩrĩ medical campaign itũ ndigake kwĩrĩra andũ ũndũ ũtakũhotekeka tũtigaga andũ nĩ haraka no igua twĩna arigitani 350 ũroka gũgũtinda atĩa kinya atĩ ũhũtĩra kũgwĩka atĩa nĩ ithaa rĩmwe nĩ ũka ithaa rĩmwe ũcokio na mbathi ĩyo yakorwo igĩcoria igoka nĩ macokirio nĩ magĩrirwo
Oguo ndirona harĩa ũgĩikara atĩ ũndũ ũkũhũta no ũngĩtuĩka nĩ ũkĩgeire procedure ũkĩbatara ũgĩtindere tũtingĩrigwo nĩ atũgĩka atĩa tũgĩka good nĩ wakwete ũhoro wa mũtaratara mwerũ wa ũgima wa mwĩrĩ wa chief mwaguo ũhoro wa teething problems kana tũmathĩna tũrĩa twakĩambĩrĩria twa mũcacana nĩ ta tũrĩ koguo na mũrĩ ta atongoria mũreciria atĩ ũhoro wayo chief ũngĩaria na marĩgĩtarĩ na arigitani ũigua wothe magĩkwĩra benefits iria ciho nĩ marona ciĩ njega mũbango hiũ ũrĩa tũngiuga thĩna ũrĩa ũkoretwo wĩho nĩ thĩna wĩgiĩ implementation tondũ wa mbere ngwĩciria nĩ tũngĩageretie kũ roll out na njĩra ĩtarĩ ya ihenya ũrĩa twaũrorire out twambe twĩke pilot kana ona kwa nĩ county tũtikanyite bũrũri wothe hamwe tukoya county ta 5 tukagwa kwa ithuothe tugeka registration tugatigĩrĩra system nĩ iraruta wĩra tugatigĩrĩra hau nĩ twarĩkia no rĩu rĩ haya nĩ twakiumire hau tũtingĩcoka na thutha rĩu ũndũ ũrĩa twagĩrĩirwo gwĩka thaa ici wa mbere nĩ gũtigĩrĩra andũ aitũ nĩ meyandĩkithia that is very important tondũ mũndũ ateyandĩkithĩtie SHA ndarĩ ũndũ arĩteithĩka kana nĩ njega kana nĩ njũru no mwaka wambe twĩyandĩkithie number 2 umenye tondu kigina giki andu ni mbeca ru mararuta na twatinio mbeca nyingi kama uni ndikaniro pay slip yake ndamirorire ndirahauka ona matarajio maku mari igoro ungianjia guthii haria wanjia kwirwa ngakĩanga ciathire cia ikurukire anga nduroneka anga system angerithi maundu macio maratuma kugie na inegene ringi muno ona ukaigua ningi thibitari citu nyingi cia account ta ndona umuthi gathiti ni umuthi gwicia NHIF angaria na bilioni anga ndikana ithano kana ni mkenda cia thibitari cia account tau ndirarira na ndagĩtarĩ ũmwe ũrĩ thibitari nene anjira ena milioni 300 atarĩhĩtwo nĩ NHIF ona ndangĩamba kuoya SHA tondũ ici ngĩkania akarĩhwo ũguo tũngĩenda kũria waziri witũ na andũ arĩa othe marũgamĩrĩire ũgima wa mwĩrĩ please maũndũ maya nĩ tũramenya ũũ nĩ mũbango mwega no kũrĩ na inegene na tũtingĩigino inegene rĩrĩ ihinda rĩrĩ nĩ tũthiĩ ground na ira nĩ wega ngwĩre kũrĩa bunge waziri witũ wa health nĩ arokĩte bunge kweria gũtarĩria a bunge ũrĩa tũngĩteithania tondũ ona ithuĩ no twende tware mũgambo mwega na nĩguo ngakorwo ngĩka njuma kũrĩa na nĩ wĩra mwega wakorwo ũkĩruta mũthenya wa Saturday no mũndũ no ayũria atĩrĩrĩ mũrahanda waziri mheshimiwa na inyuĩ no inyuĩ mwakĩhĩtũkirie watho wa kũrehe chief na SHA ithuĩ nĩ ithuĩ twahĩtũkirie watho no menye bunge ti ĩkoragwo ĩrĩ in charge wa implementation ithuĩ no tũhĩtũkie watho tuge kuma rũciũ andũ maheagwo ndawa itarĩ marĩhi no rĩu horo ũcio thiaga kwĩ minister akathi kũ rĩu minister nĩwe na acio nĩcio magũthiĩ kũbanga ũhoro ũcio wĩka atĩa implement na nĩ nĩ marageria gwĩkĩra kĩo mũno no ũrĩa tũrenda kũmera tũtige kũgĩa na denial atĩ nĩ kwega kwĩna tũmathĩna tondũ no tũtũme tũndũ tũngĩciria nĩ kwega twahota gũcunga na tũngĩenda gũkĩra tũthiĩ ground tũteithie andũ aingĩ thengiũ mheshimiwa wa Ndeto ugo ũhoro second 30 angĩkoya na ũndũ itanakũria ũngĩenda gũtiga wĩra andũ atetũ na makĩririkane Jumamothi kũrĩa Aguthi Secondary School medical camp niĩ kama ũndi kwenda kuongerera ũndũ no njugire nĩ thengio nĩ tondũ wa opportunity ĩno na njĩra andũ aitũ tũkonana mũthenya wa Juma nigetha tũke tũrigitwo tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩa bata to ũgima wa mwĩrĩ twĩna ũgima wa mwĩrĩ tũkũhota kũrĩma nĩ tũkũhota gũthomithia ciana nĩ tũkũhota gwĩka maũndũ marĩa marĩ kuo marĩa matiganu na o rĩngĩ ndĩmacokerie ngatho nĩ tondũ wa ũnyitanĩri wao na nĩ tondũ wa kũnjĩtĩkia na kũha ũigĩrĩrĩki kũruta wĩra ũyũ na ndĩrekĩra kĩo oria ndahona asante na nĩ ngũcokeria ngatho mheshimiwa nĩ ũkorwo mũtongoria mwathĩki wa Health Second 30 na nĩ manocio wa hũthĩra thengiũ mũno tuma na mheshimiwa Geoffrey wa Ndeto mũmbunge wa gũthurwo kũrĩa Tetu Njoroge agĩthĩnjio kana nĩgetha ũtirihe Inooro rũcinĩ njĩtagwo Kamau Gakang'ethe.